Rĩrĩ bũrũri ũgũkũngũyagĩra mĩaka 54 ya wĩyathi, atumia na ciana cia airĩtu arĩa maikaraga barabara-inĩ gũkũ Nairobi nĩ mauma na ihinda rĩa mwanya thutha wa gũtigwo na tauro cia ũtheru. Kameme TV nĩ ĩrĩga kũrongoreria mathĩna marĩa airĩtu aya mageragĩra hĩndĩ ya ihinda rĩao rĩa mweri. Rĩu ciathira-ĩ, ngacaria itambaya ngatinangia na gĩtangai na itambaya arabu ngekĩra haha tondũ ndarega gwĩkĩra ndarega gwĩthamba ngahĩa. Nĩ gĩthũkagia nguo tondũ ĩkinyaga handũ ndũngĩmenya ĩkaiyũra ĩkahĩtũkia nguo. No nĩwamenya pad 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 na gĩtambaya kĩna different. Na kumana na rũgano rũu, gĩkundi gĩa Simama na Dada kiugĩte nĩ gĩgũtigĩrĩra nĩ gĩateithia airĩtu aya. Sylvia Maina nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ. Making sure that they get sanitary towels and panties. And apart from that, we also do mentorship. Talking to them is so important because most of the time they don't get anyone to talk to them. So for us, as Mama na Dada, we are coming from different professions. So we do mentorship to them, especially when it comes to family planning, reproductive health, personal hygiene, and also about life, to encourage them, to give them hope, because most of the time they feel they are isolated, but for us, we are part of them. Na rĩrĩa monire tauro icio maitĩka kĩharo na kũinĩra Ngai magĩcokagia ngatho nĩ ũndũ wa kũririkanwo. Airĩtu aya maimana ũũ wa kuuga. Mimi nafurahia sana kwa sababu mmetuletea hii pad na muendelee kutukumbuka. Lakini nimeambia Mungu asante juu nimeona wageni warembo na nikaomba sana, nitaendelea kuwaombea muwezange kupata bidii ya kutusaidia ya kusaidia na Mungu awasaidie sana. Rĩu inyuĩ nĩ mwatũteithia ũguo mwatũnengera pads na thuruarĩ tondũ thakame itũ rĩ ĩngiuma rĩ no tũhĩe gũkũ. Oho nĩ maugire nĩ megũteanĩria ũhũthĩri wa ndangari na nguo irĩ na gĩko kuona nĩ merĩrwo harĩa marĩcioyaga. Na nimeshukuru sana. Kitambo nilikuwa natumia kitambaa, unaona kitambaa, nachukua kitambaa naeka huku chini, na nilikuwa nachomeka sana, na sasa nimepata pad na nimepata kwa wingi na naeka kwa suruali. Thank you. Nimeshukuru kwa wageni wametupatia suruali na pad. Saa ingine tukikosa hizi hizi always tunaendaga tunaweka kitambaa. Sasa nimeshukuru kwa sababu wametupatia, tunawashukuru sana, tunaombea Mungu warudi siku ingine. Oho nĩ magunĩkire na nguo o ũndũ ũmwe na irio arĩ ta njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ. Ona thutha wa ciana cia airĩtu gũkorwo igĩthĩnĩka kwa ihinda iraya harĩ wagi wa tauro cia ũtheru na macũngĩrĩrio ciana ici igatũmĩra ndangari, rĩu andũ a wendi mwega nĩ makorwo makĩmatuga na tauro cia ũtheru iria marĩoyaga o mweri rita rĩmwe. Ngĩribotera Kameme TV kuma mwena wa Mlango Kubwa, kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa Mwĩhaki wa Kamau.